Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William RUTO nĩ atongoririe mambura ma 61 ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake arongoreirie kĩhĩri kĩa mĩbango ĩrĩa gathĩkĩte itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa indo itiganĩte bũrũri-inĩ arĩ kũringana na mũbango wa thirikari wa kũhotithia bũrũri kwĩhũnia na irio matukũ-inĩ tũrorete. Agriculture, ladies and gentlemen, is the engine of our economy. It strongly complements manufacturing, export trade, and the micro, small, and medium enterprises, and directly supports our health agenda. The bottom-up economic transformation of Kenya requires us to mobilize with urgency and pursue intentional undertakings to catalyze and sustain a revolution in our shambas that will reverberate in our urban areas, towns, and cities. Akiambĩrĩria President anĩrĩire kwehereria mathirĩ mothe ma mũigana wa ciringi bilioni 6.7 kũrĩ mathothaiti mothe ma kahũa bũrũri-inĩ. Gũkweranĩire gũtigĩrĩra thirikari nĩ yarekereria kĩgĩna kĩa ũkũria wa kahũa gĩa ciringi bilioni 2 iria itigarĩte mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. We are also writing off Kenya shillings 6.7 billion debt owed by coffee cooperatives around Kenya. The third critical strategic decision was to invest intensively in agriculture and food security, together with other pillars of our bottom-up economic transformation agenda, in order to stimulate growth in the productivity of our farmlands and rural economies. Ruhonge rũngĩ President ekĩrĩire na njĩra nene nĩ ũrĩmi wa iria itanya-inĩ rĩa kuongerera iria rĩrĩa bũrũri ũrutaga kuma lita bilioni 5.5 nginya lita bilioni 10 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. President akiuga arĩ na mũbango mũrũmu wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. The government's 6-point plan for the dairy industry covers, among others, installing milk coolers in dairy cooperatives, providing tax incentives, reducing trade barriers, and establishing a dairy stabilization revolving fund to manage milk surpluses and deficits, and prompting higher national milk consumption to improve health, especially the growth and development of our children. Igũrũ rĩo mũtongoria wa bũrũri nĩ athanire kũgũithio gwa thogora wa mbegũ cia ng'ombe kuma ciringi 8,000 nginya ciringi 3,000. Gũkwanĩrĩire mũbango wa kũhe njanjo mahiũ mothe bũrũri-inĩ ũnyitanĩrĩire na thirikari cia kaunti. I have directed that the cost of semen be brought down from Kenya shillings 8,000 to Kenya shillings 3,000, which will enable dairy farmers increase their production and productivity of milk. Na itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra ya kũmahe ngombo cia raithi, President nĩ anĩrĩire kũgaĩra rũhonge rwa kũhe arĩmi ngombo rwa AFC mũigana wa ciringi bilioni 1 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Gũkũ atanyĩte ũnyitanĩri na bengi cia Afrexim na Indian Exim nĩ kũgacĩrithia ũtungata ũyũ na makĩria. Allocating Kenya shillings 1 billion to the Agricultural Finance Corporation to provide affordable credit to farmers. Additionally, we are collaborating with the Afrexim Bank to provide another Kenya shillings 15 billion to AFC to support increased lending to our farmers in all the sectors that we are engaged in. Hĩndĩ igongona rĩrĩ, President nĩ arugũririe maabitha 2,000 arĩa mahetwo mathomo ma gwĩtongia kũhĩtũkĩra ũrĩmi na arĩa megũtũmwo kaunti ciothe 47 gũteithĩrĩria arĩmi na njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa indo itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.